Uhoro wa kìhiko ri tukoragwo na ihiko citiganite bũrũri-inĩ witũ. Nĩ tũkĩrĩ kĩhiko kĩa ũndũire nĩkĩo twĩtaga customary marriage, nĩ tũrĩ kĩhiko gĩa kanitha kĩrĩa andũ mũthiaga kanitha-inĩ mũgeka ũhiki kanitha-inĩ kana mũgathiĩ kwa AG, kĩu nĩkĩo twĩtaga civil marriage. Tene rĩ tũrarĩ na ũhoro wa Christian marriage, African Christian marriage, ũcio nĩ ũhiki wa gũthiĩ kanitha-inĩ, na nĩ tũrarĩ na ũhoro wa civil marriage ũrĩa Agĩkũyũ metaga ũhiki wa AG, wa gũthiĩ kwa AG. No rĩu ũhiki ũcio, kĩhiko kĩu kĩa AG na kĩa kanitha rĩ nĩ cirarehirwo hamwe na ciretwo civil marriages. Twĩna rĩu maũhiki ma ũhĩndĩ na maithĩramu onao mena mawatho marĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra nĩgetha meke ihiko icio ciao. Ũguo rĩrĩa wauga nĩ wahika rĩ, kĩhiko gĩaku kĩagĩrĩirwo either ũkorwo mũhikanĩtie ũndũire, na okorwo mũhikanĩtie ũndũire customary marriage nĩ kuga nĩ ũracĩirio, kana onokorwo ndũracĩirio indo ciothe rĩ nĩ mũthiĩte kwa mũirĩtu na mũkauga mũirĩtu ũyũ nĩ witũ kũringana na ũndũire wanyu, na to mũhaka ũkorwo nĩ ũndũire wa Gĩkũyũ, okorwo nĩ Mijikenda, okorwo nĩ Mũjaruo, kũringana na ũndũire wa kabira ĩyo ũrĩa mekaga maũndũ mao. Na maũhiki maya ma ũndũire rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmaregister, na nĩ ndindaga ngĩra andũ marriage act, mawatho marĩa twĩnamo ma kĩhiko nĩ marauga kĩhiko gĩothe kĩa ũndũire nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũregistwo kũrĩa kwa Attorney General. Ũguo ũngĩkorwo mũtiregistĩte kĩhiko kĩanyu na nĩ kĩa ũndũire, hau hatirĩ na kĩhiko, nĩ mwagĩrĩirwo mũthiĩ mũregister na mũkorwo na certificate of marriage. Na kĩhiko kĩu kĩa ũndũire nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩtĩkĩria andũ mũthuri akorwo na makĩria ma mũtumia ũmwe, tondũ ũcio nĩguo ũndũire wa Ũgĩkũyũ, nĩguo ũndũire wa actually kabira nyingĩ mũno Kenya, ũndũire wao nĩ atĩ no ũhikie makĩria ma atumia erĩ. Kĩhiko kĩngĩ gĩa kanitha rĩ nĩ kũrĩa mũthiaga harĩa kanitha-inĩ mũkahoerwo na mũkanyitithanio nĩ mũtungatĩri licensed, mũtungatĩri wĩna license ya kũnyitithania maũhiki, na license ĩyo aheagwo kũrĩa kwa Attorney General. Ũguo nĩ njĩraga andũ ũkoria mũtungatĩri wanyu kana ena license ya kũnyitithania maũhiki, tondũ aheo license nĩguo athiaga kũrĩa kwa Attorney General akaheo kabuku kena certificate, na certificate icio nĩ ciamũheaga rĩrĩa mwanyitithania ũhiki. The other option rĩu no mũgĩthiĩ kwa Attorney General, mũthiĩ mũtware muge nĩ mũrenda kũhikania na mũhererwo certificate yanyu kwa Attorney General. Ithĩramu mathiaga gwĩ kathi, na kathi rĩu no ta ũrĩa ũngĩthiĩ kanitha, kathi nĩ ũmanyitithanagia na akamahe certificate. Na kĩhiko kĩa Ithĩramu rĩ nĩ metĩkĩrĩtio kũhikia makĩria ma mũtumia ũmwe, metĩkĩrĩtio kũhikia nginya atumia ana. Ũguo Mũithĩramu wahikio nĩ Mũithĩramu ũmenye ena right ya gũkorwo na makĩria ma mũtumia ũmwe. Rĩu ũngĩkorwo ũtagereire ihiko icio ciothe, either ya ihiko icio ciothe na ũkorwo na certificate, thikũ ici watho harĩa tũrorete rĩu watho witũ nĩ kwaga kũ-recognize kĩrĩa twĩtaga presumption of marriage, tondũ kĩhiko o gĩothe nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo kwa Attorney General kĩregistwo na mũkorwo na certificate of marriage.